Icera-inĩ rĩake ithĩ-inĩ cia kahũa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩeteteire na kũria mbunge arĩa marabanga gũtemania ndereti ya kũmũhagũra kwamba gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ. Andũ arĩa mangĩtũtigithia wĩra gatagatĩ nĩ arĩkũ? Kwĩ handũ monete mahĩtia inyuĩ? Na ningĩ angĩkorwo kwĩ mahĩtia rĩ, mũndũ toke akĩmwĩre. Okay, andũ akwa mathai nĩ ndokai. Mũndũ ũyũ mwanengerire wĩtagwo Gachagua ti mũndũ mwega, ekĩte. Okay, athitange kũrĩ inyuĩ. Mũthikĩrĩrie, muge haya, nĩtwetĩkania nawe, kana tũtinetĩkania nake? No mũndũ nĩ arute wĩra wake. Ambunge nĩ mahĩtũkie sheria ya kahũa na ya macani. Na ithuĩ mareke tũrute ũrĩa tũreka atĩa? Katigua andũ aitũ. Arĩa mamũnyitaga mbaru onao makiuga marenda mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio mũnini wake na kũmũgitĩra. Nĩ mahĩtia marĩkũ Uhuru ekĩte? Nĩ marĩkũ ekĩte? Na angĩkorwo ekĩte nĩ kũingĩria Raila rĩ, si basi wengine wamefanya zaidi. Rigathĩ Gachagua awachanwa na yeye. Alichaguliwa na mwananchi, agojewe miaka 5 afanye kazi yake. Turudi kwenu museme kama ako sawa au hayuko sawa. Ona arĩmi makĩragĩrwo mũbango mwega wa kwendia kahũa na gũthondeka faida kumanagia na ũrĩmi wao. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũchomba augĩte wĩra ndũngĩrutĩka kũrĩ na ũrugarĩ wa kĩũteti. Kaĩ gwathirie atĩa? Atari gwatuĩkire Mheshimiwa Kimani gũtirĩ wĩra ũngĩarutaga. Rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ kũruma atongoria a kĩrĩma, kũruma andũ akĩmetaga maũndũ, akĩmebangagĩra maũndũ. Seneta wa Nyandarua Kaba Methu na wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa makĩenda ambunge arĩa maumĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kwaga kũhoria njata cia atongoria a gĩcigo kĩao no mamanyitĩrĩre. Nĩ mwamuonire mũkĩmũikĩria kura, etagwo atĩa? Mũgĩthura Rigathĩ wa Gachagua nĩ mwamenyaga, mwarorire na mũkĩmuona na mũkiuga nĩwe mũkwenda. Aĩkorwo nĩ inyuĩ mwathurire Rigathĩ wa Gachagua rĩ, andũ a mangĩeheria Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ-inĩ nũ? Nĩ mangĩeheria Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ-inĩ? Thĩna wakwa tu warĩ atĩ tondũ nĩ agĩtwo leader wa majority rĩ, gagĩciria nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ. Kumbe mũndũ ũcio nĩ ũrahũthĩrwo kũgayania kĩrĩma. Na ndio tunaambia Kimani Ichung'wa tafadhali asiguse mlima. Na nimuulize Wakikuyu walikufanyia nini? Ukapiga Uhuru Kenyatta, ukapiga Moses Kuria, hata gavana wa Kiambu ulikuwa umeongoza kupiga. Saa hizi unapiga Rigiji. Hakiri ũguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩũria arĩa marenda kũmũhagũra gweterera ihinda rĩrĩa mathurirwo nĩ mũingĩ kĩwatho rĩthire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Lobbying the national government and the county government to fulfilling